Thega Kikuyu na matora maria marigiceirie njitikiria ngugeithie na ngunyite ogeni na ngurie uhoro waku wa rucini. Ni ngatho muno ni tondu wa gwitikagira hindi ciothe gucagura YouTube channel ya Wambui wa Mwangi oro ndumwe na kambuni ya Mjengo Flexi Limited. You can warikia wega haugo Mjengo Flexi. Why are we called Mjengo Flexi? Tondu tukoragwo turi flexible, gutire kundu tutathiaga gwaka thiini wa bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi nikio turi muthiga haha ni muthiga kana regen in between ungiririkana wega ino ni nyumba tukoretwo tukirumirira kumagia hare uguo kiambiriria muthenya uria tuokire ground breaking na nitugukorwo tugi split video yako nigetha wone the metamorphosis ya nyumba ino kuma haria twambiriirie. Kiongozi yako huku ndani ego kinyite tene atiriri weratia kwega aya no wira urabanga Wambo kwega aya ni nyue muoka ni ithuĩ tuoka karibu sana. Asanti we unaona haria ugaga ati mwakite kindu beautiful riu haha ni ithuĩ turakugira kanyumba kana waiakire no nginya gathondekwo uria kwagiriire nigetha ka attract customers uria kwagiriire. Ni twarikia nyumba riu ni rangi na matairo na andu we riu ndirarora uguo ngona uria ke neat na gatiri kararikirira nginya thaa ici bado but sasa kazi yenye yobaki si mob ni finishes riu ndukuringanaga na although riu ino uria twakaga ri hii ni ile ya milestone kulingana na venye client anataka ifanywe iendelee. That's how we do this okay. Yes, like every stage hivyo mnaenda kama mmalizana. Yes. All right. Actually it works very good that product na watu wenye wanafanya high rises the milestone product todo naona they are capital intensive. Ona hii rura kora gukinya hau flow yo rege ni milioni ta 10 you get gukinya yo rege every flow up irakuria rege milioni ta 4 naona hii si kama masionette like you can do in the 24 months whatever although kuri wandu mekaga ona ni gwenda thikuria mundu wa thukumire tene kuri wandu mekaga uguo. And another thing kiria gitumaga woni ona ndongi makiprefer model ya milestone hari kiria isire we will find duration no ino ni nyumba go take time ni go take time. Yes not unless now you have all the money it will take time. That is also another thing. Yes karibu sana guko gwitagwo Waiakiwe kino regen karibuni sana eroreria channel ya Wambui wa Mwangi tutirigaine urire ku ni ndio kuumana no wira ndiraruta na ndie na uru karibuni sana ni David project manager wa Mjengo Flexi Limited kambuni area iratigia kwa kahinda gaka mundu wothe kamwa kuhandu angiko ndurakirwo ni Mjengo urakihitia ukehitiria na ukahitiria nginya njiarwa ciaku hena hindi iria twirigaine nawe riria twari kuri uguo Karatina riria waneanaga kanyumba karia ka madam uria ukoragwo kuria Seattle Gathakataki. Yes na comment section ini andu ni makorirwo makiandika mawoni matiganite na number 1 yari gu congratulate ni undu wa ku brand indo ciothe iria twahuthirire kumagia cioro sink dodo Mjengo Flex. Yes ni turageria guthondeka riri a brand. Mjengo is a brand. Yes na nikio njiraga andu atiriri you put your faith in us because you're not going anywhere. Feel no Anita, we are not going anywhere. We are here for the longest. Yes for us this is a lifetime business. Tuko hapa na hatuendi mahali. Hii brand haiendi mahali. Na ndirakwira ina igweta ina ngumo ithiete rirwo ni ithuirirwo ni njiarwa citu na njiarwa iria ingi igoka ajabari magakorwo Mjengo. Yes so karibuni sana Mjengo Flexi. Mungu awabariki. It's been a while nikuwe kwa hii show. Yes you can kuliganirwa. I am very fine. Yes reke twambiririe riri ino tio
project ya mbere gwaka tondu na nituhandite ingi nyingi high rise na kinaki niki gigukenagia muno riria uraka miako teno kana niki uroraga muno niki ukoragwo wi makini muno nakio tari riria njukire guku nyambiririe kwandika client ndamwira atiriri uririkane gutugurira mburi ni kawira gathaka kurutwo ndacoketie message iyo ni njuge ni agucokia na mburi no nginya agure tari nona nyumba ino ri tukimenyana na client uyu ri ari na drawing nwanyita ari na drawing yacoretwo na kariha nwanyita but then we received those drawings, we revised them nwanyita in whatever was designed we did a new drawing a completely new drawing nona because heke tukimwa duma ignoraga muno especially when you are doing commercial projects nona commercial project the approach go from an emotional point of view nwanyita commercial project the approach go from a balance sheet point of view nona yes hari kitu tuitaga NPVs kuga nona icio mundu urenda ku explain ro nero okay kwa office situ kitu gitagwo NPVs nona they know our project ici kitu gitagwo ROE kitu gitagwo ROI you get yes and until you get the right answers for those three elements ndufatire gwaka nyumba tu nwagurire broti wake commercial to ni urenda ke ni urenda rentals yes nwanyita yes that is one mistake people do yes nona ati tondu ni wagurire broti riu urenda gwaka nyumba cikomborwo nona no ndureka mathabu cirakomborwo niki cirarehe mbeca cigana cirakomborwo nia nwanyita ona and also the future of whatever you are doing tari ungirora handu haha uguo ri they don't know the kind of houses that are coming up ona serious projects feel a few days ago ri kundu guku one bedroom irari hagio I think it was around 15 thaisi ni 25 ndima idia kuonia na haria makao makuu turi ha 25 exactly ona one bedroom what does that tell you nyumba ĩrĩa ũraka haha rĩ it has to withstand time yes no and I wish you can talk to this client that was my statement the house that you're building there has to withstand time no nginya gakorwo relevant 10 years to come yes anyita tondu thia ugakora mundu akihindĩrĩrirwo na hau my neighbor akite bed sitter nĩ jihoru you get nyumba ndĩakagwo na ya wakini gikuyu ndari mukigwa kiuga ati yes akiuga ũguo ndĩakagwo na ya waki ta ya waki ni ya exactly no anita yes so that research is usually very important na nĩ ignoragwo muno nikio igwa tukia client like tobe tuike kindu gitagwo site analysis no site analysis to ugakorora tiri uroraga nginya uria nginya environment you get and you said someone mundu uri na knowledge yake ya real estate no na yes so how no tuma okay he kiuria kingi point irio uhuthagira muno na he mundu urandikite Divine ugaga nyumba ti mugate akoragwo akimaanisha atia ati waka guku gwitu tukwiraga nyumba ti mugate so ndire ogerere njira iyo na tuhutirie product hau uguo he point gwenda go put across nyumba ti mugate in this context na nikio njugaga uguo nyumba ti mugate tondu riri tari nyumba ino no mukorwo murikanire na client ikurika within 6 months nwanyita yes there are so many things that might happen along the way small things tari nona muthenya umwe gutira tu tari guku ira gutirari thitima nona koguo utari thitima ni kuga fundi aria marekeraga grill ici matingikira yes no grill ici tirari kuo grill irari kuo no gutire wira ungeruteka ya nona no ndirakwira muthenya ucio umwe watira ri wamba woraga kindu gitagwo momentum nona so it culminates into
Ko wakora mundu ringi wamwirite nyumba iguthira na 6 months ri irathira na 8. Nona no ku explain hari client yoguo ri it becomes very difficult nikio ndimeraga nyumba kimuga niko inainaga muno niki wiciragia niki kane guoya no gwiciria ni undu wa experience nona experience ni undu wa riri andu aria mari murimo ni mairwo muno. Number 2 mundu uyu ndangiukira kiroko oke site I make sure uri uramwira ni niguo nwanyita yes that is another problem. Haya kindu kiria kingi njugaga nyumba ti mugatiri ni ati every unit ya nyumba is unique in its own way. Nona every house is unique in its own way. No ngikarora nyumba iria ciothe tucoraga gutiri hana area ingi yes because every client's interest is different. Nona kuri kiria mundu endaga ku experience tari uigwa mundu akwira ehe ni ndirenda ABCD ni ndirenda ABCD ni ndirenda ABCD but you find it very common in other people. Nona so that is the way it is. Nikio uigwaga kiuga nyumba ti mugate every unit is different in its own way. No riu ungithie supermarket thidi waga broad we ugathie nayo to ni broad ndutinde gukira uroraga go expiry date no nyumba every house has its own unique features and characters. Yes. Haya wae mjengo twina eroreria geni muno twi 305 aki niki gigutuma athiururuke uguo wothe onereke gwiraga ino ni ministry ino ni ministry no gikaitithia kamwega tutu ni kiria gigekirwo ngingo mwathani akurathimaga muno na ni undu wa maundu na ni njiraga andu mundu wi haria athiaga ndarutaga gacunje ga 10 aikagie haha ndimwitikirie kuria ino bibi ya Johana mawira maria erutaga na maria eraruta ni urariria andu ni urambiriria session cia Bible study haiya turakorwo na rucini tagu muthe tuma thaa ici ni ngitugorete 2000 tuma na 5 thank you very much no muraigwa maundu ria marathie mahanikite riu angiko nduri subscriber wa channel ya Wambui wa Mwangi please subscribe na mukirage tene nyamwe yambagiriria 5 ona ni ngoragwo kwa ngika maitho mutigikira mukameiga hau ugo mukaigua gukoma hau tamura practice gukua God is good all the time. Kwa mjengo yes wiraga tirire wambo taru nona thaisi client uyu agiuga mbeca ciake ni ciamba cia hwa ri arugamie project ino hau iri wanyita yes we have delivered more value for his money. Nona yes digia price project ino na mbeca iria ihuthikite ri nona the money that the client has paid and the value of works done is always higher. Okay. Wanita yeah that is number 1. Number 2 ri mjengo ri is the only company in this beautiful nation of ours irakoe 30%. That is our main product. You pay 30% deposit and you pay the balance of your house in 24 months interest free. Makanyita how interest free. Mieri 24 that is 2 years. 2 years yeah 2 years ni kugati ona riu maguta mari mongerereri na wambiriirie nyumba wambiriirie kwikoria nyumba yaku January ya last year ri gutire kindu turagwitia extra. No iria twarikanire hari not unless you change the design or you want to change the stuff in your house. Tiga kiria twarikanire hari atukiambiriria everything else remains the same. Wanyita yes tariu ri maguta ni marongereirwo nona yes going forward mundu utarakite na au kafere okono na hetwo BQ ri ta miongerere 30%. Yes okorwo rakaga nyumba ya 15 million it will cost 19 million. Where? That is true. Yes. I can do you simple mathematics. Tatusorere biseo. Very simple mathematics. Transport constitutes 17% of the construction cost. Transport peke yake. Nona? Yes. Haya. Umenya transport hiyo ri. If you go back from the transport point of view, if you go back to the point of production of every material. Yeah. Nona? Maguta marongereirwo na 36%. Yes. So that is now the last mile transportation ya kuruta ballast kuria kwa factory karehe site. No umenye ballast turaguraga 900 per ton. Ballast station is 1300 per ton. That is
35% increase. Koguo nĩ kuga nyũmba ĩno rĩ angĩkwĩra bataraga ballast rori 100 rĩmwe rĩ, alright, kana tani 1000 rĩ, o harĩ tani nĩ hongerereka kĩ? Nĩ hongerereka 400. So cost ya ballast peke yake harĩ nyũmba ĩno rĩ nĩ hongerera 400,000. Nayo nĩ kiri ĩmwe peke yake. That is one element. Koguo angĩkorwo ũrahũthĩra structural sand ta ithuĩ tũhũthagĩra rock sand rĩ, the same bei imeongezeka with the same margin. Naona hiyo rĩu nĩ margin ya kũgũra kwa factory. Last mile kũruta factory kũrehe haha site maguta ithe matikĩrĩ mongerere. So angĩkorwo ngari yakwa ya transport iranyua 5,000 kuma Mombasa road gũka haha rĩu iranyua 3,500. So angĩkorwo ndĩrarĩhaga ballast iyo ngakinyia site na 3,000 thaa ici nĩ 35. Nĩguo maũndũ mathiĩte, nĩguo maũndũ mathiaga. Koguo mũkiuga 1 term na 2 term mũkoragwo mũgĩciria. No anyita i? 1 term na 2 term mũkoragwo mũgĩciria mũno. Mũkoragwo mũgĩciria. Because nyamũ icio ci affectaga everybody. By the way, yeah. Yes, ginya mũndũ ũrĩa ũrendia mboga kibanda-inĩ. It affects that person. So irehirwo. Highly. Yes. Highly. Tariũ ũngĩthiĩ thoko, what most companies will do ni kũnyihia size ya product, but the price remains the same. Koguo angĩkorwo ũragũraga mũgate rĩ, rĩu ndũgũkora mũgate wa 800 grams. Meheragia slice ta ithatũ. Rĩu ũgũkora mũgate wa kĩndũ 600 grams. No bei no ĩrĩa. No bei kana ĩkongerereka nginya na ciringi 2. That is the strategy they use. Can you use the same strategy on houses? No. Ndũngĩ compromise. Exactly. Naona? Nĩ magĩũke then no reason ya why mjengo. No anyita? So mjengo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, it doesn't matter if this happened within the period of construction. No anyita? Nĩ tũtekaga advantage ya kĩndũ gĩtagwo economies of scale. We are able to float such kind of eventualities. Yes. So no it happening. Mũndũ ũtarakĩrwo nĩ mjengo rĩ, tateng'era. Wabatiĩ gũkorwo gũkũ last year January. No anyita? So na umenya nitũrathama Mountain Mall. Tũrathiĩ kũ? Tũrathiĩ haraihu na Mountain Mall, but it's just changing the work environment and trying to build a serious corporate at the same time. And we are grateful for everybody na nĩnjĩraga Ngai arathime client othe a mjengo harĩa hothe marĩ, Ngai amaririkanaga ona njiarwa ciao tondũ tiga nĩo rĩ, we wouldn't be here anyway. Yes. Na nĩega. Nĩega. Na nĩkĩo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, as long as you are mjengo client, nyũmba yaku nĩ gwakũ na nĩ ĩgũthira. Reke tũranagie rĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma wongerere wiki 2 harĩ mwaka wako kana mweri ũmwe. No nyũmba nĩ ĩgũthi. Tararuta maĩ haha wega. No nyũmba nĩ ĩgũthi. Nĩ ĩgũthira. Thank you very much. Namba cia thimũ, ofici-inĩ ũgũtũtwara tũgoka tuone nĩ ha. Nginya ũke wike show nene mũno kũu, nĩgetha nĩ ũgũka mũthenya nginya wa dedication. Nĩ important. Nĩtwerirwo nĩ mutha harĩa Deuteronomy. Tutanathiĩ haro. Tukamba kũ dedicate mũciĩ. Yes. Nona? Tukamba kũ dedicate mũciĩ. So no nginya to dedicate that new home of Mjengo Flexi. Namba ya thimũ nĩ 0713082828. Iyo ĩgũka harĩ njamba ĩno. Iyo ĩngĩ director arekĩra hau ũguo rĩ, iyo nĩ kuoywo nĩ andũ angĩ marĩ na hau ũguo. Na nĩ magũgũtirithia ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ wega ũtherie hau, tondũ he andũ maugaga David ndĩmũhũrire thimũ ũmũthĩ the whole day. Rĩmwe njikaraga nawe ngari-inĩ niĩ tondũ yakwa nĩ ndĩmĩneanaga rĩmwe yaku ĩhũragwo nginya ngakwĩra David hau choki sasa ndũranoga tondũ woire thimũ no menya angĩ makũhũragĩra hola. Na rĩu ĩmwe waririe kuma Nairobi nginya Karatina. Niĩ ndimakaga tondũ rĩrĩ, it is a calling. Ngwĩraga ĩno nĩ ministry, we have to. Na nĩ njĩraga mũndũ ũngĩkahũra thimũ wone ndinoya, geria namba ĩyo ĩngĩ. Yes, ĩyo ya 59. Ĩyo ya 59. Ũngĩkahũra thimũ wone ndinoya, kindly geria namba ĩyo ĩngĩ. All you write me a text. Yes. Ona ndaga gũcokia text tondũ thaa ingĩ rĩ, thimũ nĩ cingĩhaga mũno on my end. Nona? Na nĩ njĩraga andũ manjohere. Ndiginoga thimũ. No wahota kũhũrĩrwo thimũ more than 300 in a day. Ndĩ mũndũ
Rugoke break down. Anyway, thank you. I am a person. Koguo nikio tuli na different streams cia ku reach out. You can reach out even in social media, but website na bewegia 59 iyo always iyo ina andu makiria ma 17 behind it. So you'll always find someone na mena information actually better ya site ile ciothe, especially ta clients ira turarutira wira. Yes. Wahota kuhura thimu wone ndiroya. So ngihura thimu wone ndiroya, just call the 0759 line. Yes. Nĩ manyita. Thengi reke tũgwĩtĩkĩrie ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ. Nĩndĩramenya twĩna site ĩngĩ around gũkũ ũguo. Kũu nĩkuo tũgathiĩ next. All right. Nĩ ithuĩ tũratigia gũkũ. Mũndũ ũtarakĩrwo nĩ mjengo reka indĩmwĩre. Rorai. Kawĩra beauty. Rorai. Rĩu gũkũ nĩ rangi tũroka kũhaka. Thengi muno mwiroreri, nĩ tũkenaga muno makĩria kũrĩ we wacagũrire gwakĩrwo nĩ kambuni ya Mjengo Flexi Limited, tondũ mawĩra marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka, nyũmba iria ciothe tũkoretwo tũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ handover cihotekekete nĩ ũndũ waku we mwiroreri gwĩtĩkia maũndũ marĩa mothe tũkũheaga na maũndũ marĩa tũkwĩraga, ũgacoka rĩrĩa wona nĩ twa deliver ũkamenya ti itherũ ũguo nĩguo twĩkaga na tũtirĩ na kĩndũ ona kĩmwe tũhithanagia. So ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gwakĩrwo, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, namba citũ cia thimũ nĩ icio irahĩtũkĩra magũrũ-inĩ ma screen yaku, aranĩria na Devi kana waranĩrie na ofici citũ, na namba ĩyo nĩ kuoyo anytime any day, na nĩ megũkorwo magĩgũcokeria ciũria ciaku na kumagia hau mwako ũcio ũngĩ tũrambĩrĩria nĩ waku we mwĩroreri, because why not? Serigana nawe kiumia gĩũkĩte, niĩ njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi, ndakwendithĩria mahinda mega tũgĩũka gũgwakĩra na kambuni ya Mjengo Flexi Limited.